Saw this brick house with a small door. Walked into the room and saw a man in white. It must be an angel, so he said. Mr. Angel, I'm a stranger, don't know what's going on. The last thing I remember was I slept last night. This is a border town that takes you where you get a crown. Must have heard of heaven where you came from. Only those whose name I find written in this book of life will forever be in paradise. Is your name in this book of life? Is your name in this book of life? Yeah. Is your name in this book of life? Is your name in this book of life? Yeah. Flipping the pages of this great book, this brother gave a cursory gaze. He saw the names of prophets, saints, and martyrs who kept the faith and won the race. But he said, Mr. Angel, where is my name? Can you tell me what is going wrong? I'm a pillar in my local church and give the offerings and the lights, feed the poor and have myself a good name. Is my name in this book of life? Is my name in this book of life? Here, tell me, is my name in this book of life? Is my name in this book of life? Here, unforgiveness lurks within your heart. Some folks that you will never let go. Little foxes and secret faults will spring surprises on that final day. So much for this one, the brothers. Let him take it, let him fall. Only the pure in heart will see Jesus. Those whose garments glow with purity. Is your name in that book of life? Is your name in that book of life? Yeah. Is your name in that book of life? Tell me, is your name in that book of life? Yeah. Think about it. Is your name in the book of life? Think about it. Nicio ciugo iria ciario nĩ mũini wa rwĩmbo rwĩtagwo Nathaniel Bassey, na nĩ ciugo cingĩgũthitũra ikũguoyohie no nĩ cigũgũtiga ũkĩũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo? Niĩ njĩtagwo Barothi wa Thayũ, thaa ĩmwe na ndagĩka 13 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Niri wiki gũkũ gwa Kĩgoco twĩna Pastor Gĩtahi kuma kũrĩa CFF Donholm, ningĩ twĩ live kũrĩa Facebook kũhetũkĩra Kĩgoco FM Kenya, page ya Barothi wa Thayũ ona Donholm CFF page, na ningĩ ũngĩthiĩ kũrĩa YouTube wethe Barothi wa Thayũ twĩ live. Ũguo njĩra icio ciothe no ũhote gũtũkinyĩra. Pastor, karibu sana. Thengiũ mũno Barothi. Na mũthenya ũmũthĩ nĩngũgwetereire mũno, he hĩndĩ ikinya ngagweterera nigetha njigue uria ukuga. Yes. Kuringana na uria bururi wikaire niguo na uria maundu marathianga na current affairs sometimes ni thia ikahutania na maundu maria twaragia haha kabisa kabisa. Kindu kigwetagwo ngakuririkana. Thengiũ Barothi. Na nĩ wega kũririkanwo ũguo. Niguo.
tondu ona turirikanaga iria ria Nyayo ni mundu ona Bible ni yugite waku ugatiga ki ni mune agigutiga legacy ugatigwo na ki riria ukauma thi ino kio ni kia ndi uragia barothi gigakwa ni ngandikirwo mutharaba wakwa holiness no to karumbeta ni karahuha ri ndigetereire muno gekuhuha life turi o muoyo tu tutitigitie hanene no kugakinya ni tugukura ri aca he uria mundu endaga kwenda ko holiness. Wow, karibu sana. Thank you muno. Kinjuri horo ucio wa bururi. Idana hutia wa bururi ri. Ona gutuke ngiambia naguo tondu ni nyuma na ndereti ya unforgiveness na bitterness. Yes. Icio ciothe iralae thiini wa testimony ya Madi. Mena kio ono korwo ni twahurukia former president. Andu ingi ni matigwo makiuria atiriri. Oguo ri ona ingikorwo na indo ciothe Ngai nowe mwisho. Angi makeyuria uguo ona thutha wa mutongoria ucio gukorwo na indo icio ciothe ciugo iria tiga na maundu maria maragwitwo atigirio iga no ria aratambura Ngai so indo ici ingi ciothe itiri na bata tiga Ngai ni matondu ona ni ndimuthikiriirie ni ndafuata mathiko make muno ona ira ndio shughuli ni ndirathikiriirie hanini na barothi undu wa bata he kiugo former president Moi in conclusion because the Bible says that biuga atiriri kirikiro kia ndeto ni kiri bata kuri ki kiambiriria koherethwa kiuga na kirikiro kia Moi maundu maria araririe mothe na magwetetwo tondu aturite kanithari ni no nyende guteithia ngoro emwe Jesu augire what does it profit a man mundu agiteithika na ki agae indo ciothe muoyo wake urire jehanamu ciugo icio ndarie tondu wa murio etagwo Gideon Moi he kiugo auga niria gucokagia ngatho auga atiriri nie ni ndiraikaririe na baba mieri ina thibitari o muthenya no riri ndirarora atiriri maundu ma thi guku mothe ni matuhu matiri fata kindu gia fatari auga atiriri mundu agietie kindu gia fatari ni mundu amenye ni atia areka guku thi yani ona indo cia guku ithitire vali auga andu mateithanie na barothi akiuga ciugo icio ri ni kurora akona baba ari mutongu ni oikaine thi ngima baba gutiri kindu atari anyita guku thi tondu Moi akiri mutongu muno etiguo ni among the andu aria tongu muno thiini wa Kenya na tuge nginya Africa no akauga atiriri iguru ria mothe ri ona baba ore maundu mararagia ni baba araragia uhoro wa Ngai no ni makiheo Bible akiguire ndirathikirie nginya muthenya wa ira verse iria tigite a quote iria igite ithomo you know dikan na ndironire atiriri giku kia mundu gigiuka Ngai ni akoragwo muhaririirie kia mundu muthingu mundu muthingu kia mundu muthingu nitamenyaga ni arathie akoragwo ari muhaririirie na twe Facebook ngwiciria maratuigua eno gatumaririka twe Facebook live na mashare ugire kuria gwa Kigosho FM Kenya page Don Home CFF page Barothi wa Thayo page no ngigire kuria YouTube wethe Barothi wa Thayo twe live mugatiriri gikukia mundu muthingu gigikinya ni akoragwo atara miakerie nayo na Ngai urie nake scripture gukuoti ati Thaburi 1:16 ati undu wa bata ni gikukia mundu ure muthingu maitho-ini ma Ngai mundu muthingu riria gukua undu ucio ni precious barothi yani ugakoraga riri maandiko maria araquote ni maandiko ma bata muno mundu ucio naraharirikite ndimurigira Juthufu ugire wona ndakua to ni gukua ndirakua ri mahindi makwa ri mutikamatige guku mukamatwara kiria mukamatwara Kanani na nwe ciana cia Israeli ciaigire mahindi make ma Juthufu nginya miaka yothe igikate praise the name of the Lord kurikira ndarikira ndona tigacoke guku tari mubango ni kuri iku itari mubango na ni kuri igi mubango mundu muthingu akoragwo abangeirwo gikuo giake amen na koroni ukurumagirira ri ni gukoretwo hina andu engi makigereire mathina thuruwe na angihe angi ndironire nginya makihita ati ni ndingihota kumurekera batirei uragia atiriri muthuri ni muthuri mukuru akiuma wathani-ini ni atigire hoya angikorwo he mundu ndanahitiria gutiri kiugo kia goro kingiuma thiini wa nginya mutongoria andu ni kumaka maramaka ikorwo mutongoria no rute ciugo ta icio ati angikorwo kwi mundu ndanahitiria
ndamuthaitha mundekere agithamba moko you know mundu wakwa akumurekera ri uria ugire ni ndingimurekera ri okay ndikioi kana ni hari ri ucio mwena wake ri ucio wake ni mahitia tondu uyu ni yeyaria tondu kurekanira na kurekanira ndanaria horo wa kurekanira muno thiini wa kwigua kiroho ngauga kurekanira baruthi ni gu shout Jesu ni gu shout ni kwanirira anirire mutharabaini Stephen yahurwo na mahiga ni kwanirira anirire Jesu akiuga ungitwara sadaka yaku kigongona-ini uririkane he mundu mutaiguithanitie mitige hau amba mukaiguane kurekanira ti by faith kurekanira ni gu shout no baruthi no tuhitanie nawe njuke ngwire baruthi nie ni ndakurekera ndakuhoya aiko ni nguhiteirie ndekera wangiuga ndunandekera ri nie hakwa ni ndanire ko nie hakwa ni ndethamba moko ko nie ndigutaro anywhere mwena wakwa na Ngai ndi sawa ta connect unforgiveness na bitterness nigetha turikiririe part of the introduction tondu ngirona thiini wa testimony ya Madi uno thikirie Pastor Garuya ni kuigua icio ni ndu igiri ekirire muno na akihutia na ingituma andu moranwo na Ngai na nikugite a Kristiano ingi na ngwicira no igure ngithoma comments imwe kuri mundu riga kiundu kiria ndekirwo baruthi for sure ni ngiretie kurekanira no ngaremwo. Yes. Pastor Garuya ndinamuringithia unforgiveness na kuremwo kurekera na taithi tondu arutite 3/4 akaga kuruta quarter taithi ni yamuhingagiriria matu-ini na baruthi anga na bitterness ri no njugi atiriri ndanarutana uhoro ucio ndi ukarutana eguo na ni twaririe baruthi ndi ukakurutana uguo uhoro wa anga igayanitio maita maigana marakara mangitonya thiini wa mundu makiria mathaa 12 machuaga kana maka graduate magatuika bitterness na matuika bitterness is a sin mundu othe ukoragwo na ruo rwa ngoro ona karumbeta kangihuhwo gutire kundu angithie na baruthi mundu aremwo kurekera mundu ona arandikitwo ibuku-ini ria muoyo ritwa riake ni kweherio reheragio no marakara ni mokaga no marakara Bible igite wona warakara ndukehie iyo ni point number 1 point number 2 warakara ndugathuithie riwa naki na marakara koguo kurakara no wihie ni kwaria kana kuika act yes kana kuthuithia na marakara ni tondu wathuithia na marakara ni wituikaga bitterness na nikio tutitikiritio kuingira miringiti-ini na marakara baruthi ni kuri mu Kristiano mukinyaniru na no ara hold bitterness na kwaga kurekanira ti mukinyaniru tondu bitter ena kanyama gakagirio na uthamaki wa Ngai baruthi mathaa Wagalatia 5 kwa 19 ni yaritie uhoro wa tunyama wathoma Efeso 5:4 ni yaritie Colossians 3 ni yaritie tunyama ni tuingi nginya Thaburi 15 so mukristo agituika atia complete ena bitterness na mundu othe uremetwo kurekanira ona kangihuhwo thaa ici kana akome thaa ici toro wakwa gukira baruthi mundu ucio ndakona muoyo na ndagitunga Jesu Kristo riera-ini oh yes oguo ni ohiuhe kana ohore mundu ndungikorwo ati ni johanagira no kuri itarekagira yes baruthi there are 3 types of Christians called Christians, lukewarm Christians and hot Christians reke njokere ringi baruthi ndina mai ngirathi 3 haha ndina mai ngirathi 2 no ndina ngirathi 3 ngirathi iri imwe ri ina mai mahehu biu ino engiri ina mai mahiu biu etiguo ino etari mai mahiu ri etari na mai ri njikire tuhehu na njikire tuhiu mai macio metagwo atia ni kurara good ko ni kuri mukristo muhehu mukristo muraru na mukristo muhiu mukristo muhiu no gatunga Jesu riera-ini no uyu muraru no uyu muhehu matire na handu kwanza uyu muraru eritwo ni gutuaga tuo aume kanua-ini ka Ngai mundu ahitiria ni ngomokua tu Ngai ni ekwa understand ukigwa mundu akiuga Ngai ni ekwa understand ucio ni lukewarm Christian ni he message guturitwo no ndikuga ni yao tutanaikiria tuturete kuikiria ekugite atiriri maybe ni muthuri wakwa yes acoka aingatwo ni aciari ni mutumia
kuo kaigatwo ni aciari koneka tatari wote ithio muci ucio akajuria barothi kesi teo no ucokio marekere ni uko akumurekera ni barothi atiri ndiroririe kiuria gwitu kanitha-ini nditikanikani handu ari kuhunjia ndiramera atiri ndiramoria kiuria atiriri mundu angiukorage mwana waku muciari ni oragana ni akuragira acoke akwire ni ndie ni ngoma iriku yanyita ndakuragira mwana ni ndahoya undekere ndiramoria ni igana mangirekera barothi ona mundu thikiririe ni igana mangirekera no wahihinyirwo hau na kahinywo ngingo na kahinywo na kamimindwo kionaga gacoka ndero ngai tamenya ni ndakahinya ni gakua mandahoya undekere no urekere ne muthikiriria toria ko muigera thie uria atiriri you know ngwiciria Jesu akihinyirwo mwana Ngai akihinyirwo mwana Jesu yani ukiona gukigia nduma ri niwe ni riuwa rionire Jesu mutharabaini rikiuga riu uyu ri na niwe munene witu ri ndu indo ciothe ciagire ni ndu wa Jesu ikiura riu ahinyirwo mwana ri mwana ni arekanire na akiuga iko ndarekanire na nyumwe ki atia bas aya ni ndemwe na 26 tugicokereria turaingira uhoro wigie holiness na turikie na giki mbinguni ni bali bas na sasa wewe ni wakuenda ama wewe ni wakuachwa au ni mark timing Christian wewe kule mark timers aya thuge bori wewe wa guthie kana wewe wa gutigwo yes aya kiu no wa gutinda gitucokeria kiu ni kiria mundu ugaga reke ndicokerie mwene time na 26 twina Pastor Gitahi igira kuria Facebook live tu live Facebook na ningino tu live kuria YouTube sharia barothi wa thayo Pastor Gitahi CFF Don homepage udumana kigosho Kenya kuria YouTube wethe barothi wa thayo. Mark chapter 11 verse 24. Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Kwamukira Mariko 11 muhari wa 24 areta skiza thini wa thimu yaku hihinya *811 *552# neo *811 *552#. We kemes roga mawe niki nguku niki wathiko hana gaturiuga mahanda uyohereire ndathithika gwithika gwika ate nuzi muda madil gwite kuria thikari kwa grade kuri ni marayana taito cia grade ko mega city ndigwete acio ndagira waguria mugoda ina ndungijira we ndagurire brotiri tha ici ri mbere mundu ai we kindiri kingi atiriri Valentine ri ni magakorwo na kirofa kiega muno na ni muthenya wa wendo guoka tukigira taito ri nawe wigurire ho ni ku chonjo. Happy New Year kuma kwa Gredico Properties. Tugikumenyithia taito cia Gredico Mega City Kanyonyo kuma Thika ta Valentine offer ya 300 kuri ariothe makagura cash 2020 ni mwaka wa Ngai. Tugacemania Thika office-ini citu Harrier Rivers Mco Plaza gorofa ya mbere room 103 muthenya ucio wa mweri 15 na mweri 22 thaa 3 cia rucini hatari gucererwo. Tuhurire thimu riu 0711082220 neyo 0711082220. Gredico Properties Africa Limited, delivering value to you. 102.3 FM Mobadha na ishirira ciakuo.
Etagwo Reverend John Dongo ati wihe ihoto no umenye no ukarira wihokeku nduri na no ihoto ngake Barothi warutire baruko ndithia nguria ni njeraga YouTube anga muno. That is the song of the year. Na ningeragia guthie ngipiga especially ainia ya tene na Reverend John Dongo na hena Njega wa Shushu. Yes. Ni mari nyimbo andu matoi nyimbo njega na wainaina. Exactly wainaina wangiendege na ndegwicina igwangi ni jikarangaga no kwendo mwithe murehe mandimwe ngumucaria ndaiguire na testimony ya mwanya ona John turehere andu acio haha ngumucaria. Yes. Atiriri ati mundu ehe ihoto na ngwire no ukarira ati ngoma ni aranjereire nie ke ngwire mutungatiri nie gwitu tondu ni gwa polygamy ri nie hoyagire tondu roho otharia icio ni ihoto wehe ihoto wehe ihoto no hara muico wero no menye no geka atia nikio pastor gitahie haha wa kuma CFF Donhu na barothi ngahunjio thingu ngatiga kuhunjio thingu karumbeta kahuhwo hindi yo niguo ngekirwo full stop. Yes. Andu matige kwihe ihoto na nikio turari horo wandika holiness ni ndona social niguo wauga media social media ini na holiness ni wega tondu sin fighting the sacred sin iyo ni ndenda kuguria muthenya umuthi hau gatuma-ini na turirikanie ndeto live kuria Facebook Kimosh FM Kenya Barothi wa Thayo page na CFF Don homepage na kuria YouTube wethe Barothi wa Thayo live na matushare toni njui twi followers aingi na andu athiki muno hi Barothi riboru aheze Lwa John Dongo Reverend riu ni riganite ruhunjia na muthikiriria uria arathikiriria na njui he ona andu makwanjia kwandika hau marenda kuhonoka ngoria kiuria Moi arari muhonoku Moi ni atwarire limousine ndigwire Gideon akiuga atiriri mzee aliniita siku moja kaniambia chukua hii baiskeli yangu niguo njiguire akiuga ndageria gwiciria baithikiri niki kumbe ni ndege ni helicopter niyo aretwo baithikiri na ngituturite tuhuthirite route 11 na ni twaramirwo kwenda Ngai mundu uyu gutiri kindu atarari nakio ni ikarite state house Barothi mundu uyu you can imagine 24 years we state house imagine kitanda giake kirari finya kitanda finya kitanda toka kitanda finya kitanda rudi gitekeria gia ugathiururuka nakio no hinyo batoni gia guthiururukia kuri urenda. Oh yes gitanda tiro thia wikirite no Barothi tanda iria tukomagira thiko ici uikaira tu naku haicite thiini riu uno ngithi bedroom ya Moi no korwo gitanda giake ndaigua na gitanda kiria gia kuihinya batoni ona mundu agithia thibitari ugakora itanda icio cia batoni ukarigwa atiri yani guku nikuo ndoka kwenjoera gitanda giki na imagine gitanda kirahinywo igacoka wahinya gigoka ugakoma na mundu ungi mafiu thaici gatanda gake nginya gatirite na ihiga na ni aregire Jesu Barothi we muthikiriria urarega Jesu niki why muthuri ucio gwitwo Moi former president turamuhe gitio niki aragite nothing absolutely nothing ati nire ke ngwire niki utongoria wina guo ri ugukuhingiriria ngwataniro yaku na Kristo niki uthaka ucio wina guo ri na ritwa ri ona ni ukinyitie ritwa ukiri andu nginya mahedimeni matimoya itura he mundu ranjiriria atiriri Barothi ni no nyende atiriria Ngai kana mwathani agatuire no ni akuire yes no ari okiimba no arerira yes ati kabangira agirendanite na Ngai atanakua tondu wakua hatire no ndungirwo gweterera tiga muthenya uria wa iriukiro Barothi in hell gutire opportunity andu aria ni uririkanaga tugithoma thiini wa Mariko kenda you remember that day 43 oro akigunyo kwanja he message hirio kwanja ni ria twacokeraga message iria cia gutira tukiuga uririkane kigunyo uri ureka ukinywe cai ugikinya maandiko maugite mari Jesu ugire Mariko kenda hao cigitwo ikamaria acio magathie mwaki-ini na Barothi ndaugire there is different gwi tofauti ya lake of fire na hell mundu mwaganu akua thaici athiaga iherero niyo itago hell guthie kuhia waiting itago waiting room ona riria Barothi
wa maybe warwarite ugithie thibitari wambire gutwaro waiting nigetha uheo gitanda. Ndongerie te tondu wi murwaru muno ati uthio hetwo gitanda. Yes. Aca waiting room. No nginya uthie wait. Nikio twitagwo patient. Riu hero kwi patient na ti patient ni torture. Torture ni kuherithagio. Ni ka juice maheo kare getwo pudding kana getwo appetizer. Hero is an appetizer ya mwaki. Nega cocktail. Ga cocktail. Mushonitha ni gushonithia andu mashonithagio kuu. Ni ka appetizer. Meritwo metereirwo maikio riko fire na kuri ko fire igunyote cia kuu. Ituraga ciugaga atiriri turi ahutu. Ni nginya ritukona gitoero. Cirakaya ni ng'aragu. Nayo hero guku no igunyo no kunora ina nora. Ni uri andu mathire kuu kurio ni igunyo. Andu ni mathome mariko kenda muhari wa 43 igunyo Jesu ugire igunyo ciao. Ituraga imariaga. Kenya dige hau nigetha ikarange haceragira. Mariko kenda muhari wa 43. Mundu origanirwo akanjuragia. Tondu ndu ni gwikara mundu akiririkana. Ona ngwiciria kende mathomere ona ihenya. Mundu ngiugire pastor ti otoga utukwitira maandiko tuthomagire. Ati tondu ndiraria uhoro wa mehia. Jesu akiuga atiriri. Na ni Mariko kenda ni rundi ithathatu. Mariko kenda 43. Ana wathurire mundu akaririkana munyugutire uria Saitani anyugutirwo naguo. Ini munyugutire ta Saitani anyugutirwo kunyugutwo. Ona kwa Jehanamu ni guikio. Jesu ugire ni guikio andu aya angi ni guikio. Uranyugutwo thande igaturika. Mwaki ndakwira Farothi hera gukorwo gukinunga gukona mwaki gukona urugari. Angikorwo ni guoko gwaku gutuma wihie gutinie ni kaba kuingira muoyo-ini utari na guoko kumwe. Unaigua utari na guoko kumwe gukira icua-ini wina moko meri kuria kuri mwaki utahorekaga. Koguo ndakiuga ha muthenya umwe mundu umwe ndamuhunjirie akinjira nie ndingihonoka nie reke ngathie kuhia na tondu tugakorwo twingi mugamu tugakorwo tuhana muthanga wa iria-ini ri maitaga ati kam jeshi ri ni tugacucurira mwaki ni ukahora na ni ndira kumaprovera haha kuria mwaki utahorekaga. Koguo na waitiriria mai ri ningi mai marauma kuku. Verse 44 kou igunyo iria imariaga itikuaga. Kana mwaki uria umacinaga ukahora. Igacoke kari uhoro wa guo kuguru. Igacoke kari uhoro wa ritho. Jesu ari wa indo ici. Guoko, kuguru na ritho. Tondu icio nicio cikomo icio ni cihingicaga andu aingi. Ritho rikona rikera guoko hutia. Gikera guoko oya. Kuguru ukagwa ni tuthie. Riu Jesu akiuga indo icio ithatu amaanishaga aikohe kanyamu winyiteire kangegirio kona muoyo tigana nako handu ha ukaga muoyo. Riu ri ngoda point yakwa yuma riri opportunity chance ri ina ithe Farothi muthikiriria mutumia urarenga mboga haria uri we niwe wina chance ya gukona muoyo no ririkane kigunyo. Kwanza Bible agikuingi ugite atiriri kigunyo kiao giko gikiritwo sticker Farothi. Akoro tuge ndire muhonoku njitagwo Daniel Gitahi. Riu ni kigunyo kina ka sticker hero kiandikitwo Daniel Gitahi. Gegwetereire Ni njetereire Gitahi agoka ndahonoka ri gikauga atiriri umuthi gutiri ukibarwa gutiri waiting tondu ure ni arakihonokire gigagieterera andu Farothi morire kwi Ngai. We muthini we mutongu and I thank God. Gwaragia ni tondu wa our president Moi the late now. Icio inine ne kaba chikare. Yes. Na doria kiregerero. Jesu ugire what does it profit a man? Ugaethe yothe. We urihagia matatu cia githurai no korwo wi hau ni urathikiriria na tha ici wi ngari-ini magana magwanja mari uri inukana mori no matume wage muoyo mundu aririkane kigunyo. Kana tiguo ugithi na njira kigunyo we kitchen kigunyo waigira mirengeti-ini kigunyo ona ukiaria kigunyo we mwa uiru kigunyo tondu kuri andu mahitagerio nginya nekanu. Ni njarĩtie ũhoro wa mehia kenda marũrĩmĩ na kanua karagia
baruthi twanauga rĩu tũma tũcokere tũmaũndũ tũngĩ tũteithia andũ tondũ nĩ kũrĩ andũ maragia mũno makagĩa na mata gũkũ ndikana ũrona mũndũ waragia akagĩa na tũmata twa white haha na agunagwo nĩ toro kana nĩ kũrwara ng'ania ũngĩona atĩ nginya by the way mũndũ ũcio mũrwaru nĩ ũmenyaga wĩragwo ng'ania ũngĩona ng'ania atekwaria nĩ mũrwaru ena kasoro rĩu rĩ ta Bible yugĩte Ngai Bible nĩ yugĩte rĩhia rĩa kũhũthĩra rũrĩmĩ mũno ĩtagwo overused tongue nona andũ aya ndeto tau na andũ akũrogota information atĩ ndaiguire baruthi atĩa ndiraiguire atĩa ng'ania hana atĩa reke ngwĩre andũ acio matirĩ na handũ thamaki-inĩ wa Ngai tondũ gũtirĩ handũ Bible ĩtuĩte andũ informers manyita accusers ithuothe tũtuĩkĩte mũndũ wahonoka atuĩkaga intercessor nĩgetha ũhote kũ-intercede arĩa angĩ mwathani arogocwo baba nifundishe kunyamaza good mwĩnĩra igĩrĩ ũguo nĩ wa TZ nayo na nĩ ngũhoya andũ mabundithio tondũ section ya rũrĩmĩ nĩyo ĩgakorwo na andũ aingĩ gũkĩra hell nĩ party nene ĩkoragwo na andũ a rũrĩmĩ tondũ hakoragwo talk God Joshua 1:8 talk think God Joshua erire Joshua talk me think me na do me ndĩmĩtaga TTD talk think amũria atĩrĩrĩ ciugo ici cia na Gideon nĩ thomirwo scripture yo maheo Bible Mwai President Mwai augire ciana ciake ithomerwo Joshua 1:8 Joshua ciugo ici cia kiugo cia maisharia cia sheria tukuga nĩ kĩna Gĩkũyũ tuga nĩ kĩ watho wakwa Joshua ndũkanaume kanua-inĩ gaku menya ũwĩciragie mũthenya ona ũtukũ na wĩkage kũringana na watho ũcio yani talk the sheria talk thinki meditate nĩ gũthinki na do koguo ndĩmĩtaga TTD talk God thinki God do God is equals to prosperity and success nĩguo erirwo nawe nĩ ũkagacĩra we haya nĩtũgũcoka nĩ thaa igĩrĩ tigairie ndagĩka 15 aha ngwĩciria no ho ngĩkorwo kĩamũkĩra na ithuĩ no twĩbundithagia oro rĩngĩ no twĩririkanagia tondũ kanua gaka nĩko gatũmĩte andũ aingĩ moranwo na Ngai nĩko kahĩtithanĩtie andũ na arĩa angĩ atĩ andũ matiendaga gũkuona tondũ we ndagĩka igĩrĩ nĩ ũkuire ũhoro nĩ ũroririe na kũu andũ maramakio nĩ gĩtono matiambe mamakio nĩ kĩgunyũ gĩtono nĩ tũtarokas tũrore kĩgunyũ kĩrĩa gĩ pending na arĩa matarĩ na chance makuĩte magathiĩ hell Tuwe live kule Facebook Kĩgoco FM Kenya Baruthi wa Thayũ page na CFF Donholm na ningĩ tuwe live kule YouTube wethe Baruthi wa Thayũ nĩ tũracokereria oro rĩu Mũciĩ wa Thayũ ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM 102.3 FM Mombasa na icirĩra ciakuo Hey Suzy poa ndukĩrĩ na wĩra mũthaka nĩ ngaima ici nĩ ndu ici ciĩtagwo tips igĩtwo gel iria nacio nĩ stick on naho harĩ nĩ ha pedicure no ko takĩrĩ mũkenu nĩ wĩra ũyũ tatarĩ wĩra gũthamba gũkũ wĩra wathirire ko taiguĩte Kĩgoco FM ũrĩa marateithia mũrĩmi mũnini atĩa thikĩrĩria Kĩgoco FM rĩu nĩ twĩhotorete gũkũrũmbũiya we mũrĩmi mũnini wĩna ciringi 1000 rĩu no ũtangathithie wĩra waku thĩinĩ wa tabarĩra ya ngathĩ ya wonjoria rĩu no tũmenye wĩra waku kĩrĩa wendagia na ũrĩa tũngĩkũnyita kũmenya maingĩ megiĩ ngathĩ ya wonjoria hũra 0797 189 997 ithuĩ twĩhotorete kũgũikia mbere we mũrĩmi mũnini Golden Farm Holdings Limited mena pros mwaki kũndũ gĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana ũrĩmi matu masinga kivadini bypass hakuhĩ na Karundu Shopping Center mena 50/100 cia 140,000 deposit nĩ 1,000 balance ũkaheo nginya mĩeri 3 kũrĩkia na title deed ci tayari kuona mĩgũnda ĩno nĩ Jumatano na Jumamothi Golden Farm Holdings Limited Methika Clearbone Tower gorofa ya kana room D9 kũringana na Safaricom customer care thimu nĩ
0748 666 110 ni 0748 666 110. Wifagite ni mwakota na kura. Golden Farm Holdings Limited. Mugunda ni dhafu. 102.3 FM. Mobadha na ishirira shiakuo. Etekera Ngai ndugu ino itu niĩ nawe eture tondu ndigwiciria kwi ndugu ingi na bata muno tiga yaku. Nĩ thaa igĩrĩ tigairi ndagĩka 8 nĩ njĩtagwo Barothi wa Thayũ. Gũkũ nĩ gwa Kĩgoco FM twĩna Pastor Gĩtahi kuma kũrĩa CFF Donholm na tukĩrĩ live kũrĩa Facebook na wethe Kĩgoco FM Kenya Barothi wa Thayũ page o hamwe na Donholm CFF page. Ningĩ twĩ live kũrĩa YouTube kuhetũkĩra Barothi wa Thayũ channel no wĩingĩre kuo o subscribe nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra. Pastor, andũ nĩ mambĩtie ndikanĩrwo na kwĩrira nginya mũndũ akanjĩra Barothi niĩ ndĩ mũhonoku no thiĩ hoerwo rĩngĩ honoke rĩngĩ. Nĩ gwĩthikĩrĩria ũkaigua nĩ ũrabatara anga kũhonoka rĩngĩ, nĩ ũrabatara Ngai makĩria gũkĩra ũrĩa you know maũndũ mũndũ aiguaga nginya ũkona totoyaine na Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũĩ magagwĩkĩra guoya, no ndĩroigire guoya ũcio sometimes nĩ mwega tondũ nĩ ũgũgwĩkĩra thithi wa mehia. Barothi harĩ ũngĩenda kuga wa Jesu Kristo tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ nĩ gũthirathira. Jesu Kristo when he was addressing ohoro wa the things pertaining maũndũ mothe makiwa Ngai, thiĩ wĩke research wone Jesu arĩ mo na hell. He was dealing with the 2H. T ya H ya heaven na H ya hell. Na hingo ciothe Jesu akĩ-address kana akĩari akĩrutana nĩ emphasizaga muno ũhoro ũthamaki wa Ngai wa matu-inĩ na ũhoro wa mwena ũyũ ũngĩ wa opponent kana wa enemy ya mũtharaba. No tũtirenda kwĩra andũ the truth. Nona tondũ Barothi mũndũ ende kana ndende destiny nĩ igĩrĩ mbere itũ. Nĩ twĩraga andũ marathimwo, nĩ tũraragia ũhoro wa 6Ds na tũthiĩ destiny cia mũtũrĩre, no life after this.
tondu twiritwo turi agendi na hetukiri guku thi mbere yaku ri ugathimwe na uriku na baruthi choice ni yao ni ya mundu hindi ria Ngai ombire thi ngwiciria haha ni ufunuo ndiraheana na ngwiciria andu ni meku understand. God created heaven and earth na akiumba indo cio ciothe tiguo na riria acokire omba mundu ri he kindu ekirire thiini Ngai atekirire thiini wake na thiini wa shaitani, the power of decision. Iyo niyo atigeire mundu akimwira indo ciothe ni ndaiga na kila kindu ni ndakuiga mundu thio thereme thio ciarane no riri itua nie kuma ria marire itunda nie ndigagutwira na shaitani ndagagutue itua ni riao ni ria mundu. Ungithoma thiini wa Deuteronomy 15 Deuteronomy 50 kana 30 bandiko marauga atiri Deuteronomy 15 mbere yaku njigite indo igiri ni ngayurira na muoyo. Choose for yourself. Koguo choice ni mundu, yani akwira ngoigeire haha live etimbo tuina koguo warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega kieha warega gikeno ndurega warega muoyo ndurega gikuo na warega gikeno ndurega kieha tondu umaya ni Ngai waugire ona kwiragwo maundu ni meri maria mari ho herubu rugagwo maundu ni meri maria mari ho mwaki kana muoyo mundu ecuranie choice. The making the right decision ni ya kumenya kana maundu ni meri wi wa mwena uriku. Hey, tondu ngiuga ati ndoroneka mwena wa Ngai wi mwana uriku basi. Yes, so you can be both. Yes, either way uyu kana we uyu ungi nikio ndakuhe nyanjiri horo wa ngirathi ithatu ngirathi ya kurudi ngirathi ya lukewarm na ngirathi ya hot. Uthamaki wa Ngai ndororaga lukewarm Christian na cold. Actually lukewarm andu ingi hau niho maraite. Yes, nduramuona kwa Ngai nduramuona ria kulkona andu maita matatu natural man kana natural person carnal person na spiritual person. Mundu lukewarm akorago kano kano ni mundu wima no meyo ndamithingataga mundu ucio ndakona muoyo. Natural person ri ni uria nginya ndoyo horo wa Jesu ona ndari aigua, yani ona igua na ndatindanagira ndari acama kahinya kau ucio ni mundu nake ucio no ucio na kano mera-ini imwe acio meri imwe na tuthikumita ya mihango ya iherero. Yes, hey, atirire kethome kiugo ndiki Ayubu 34 muhari wa 21 Job 34 verse 21 amu ni afaraga mithire ya andu na akona uria wothe mekaga ati akona uria wothe mekaga gutire nduma ona ingikorwo iri ndumanu atia ingihitha andu aria oru kuma hari Ngai angikorwo itagototoro kana tororo giza tororo ni Uganda giza totoro Duma ndigumo ata kama ni giza totoro ingihitha andu aria oru kuma hari Ngai. Everything is open. Ko next time goka jari horo ariri why the hiding sins attract to us. Point 11 point shigana why the hiding sins attractive to us. Niki gitumaga na turore Biblia ni tugathoma point per point nemwe nino ni gatuma gatumanu. Ko mundu othe gatuma ni gatumanu ni ugetha ici ndira ndimo ya honoke na baruthi ngihoera andu maririkane Holy Spirit kesha moke ngiruta no horo wa 20 tukiamukira 23 gifts of the Holy Spirit kuma tha ithatu Friday. Na moke ni ngahora 6 days no ririkana doubt, delay, discouragement, defeated life. Andu ni moke kesha Friday ni ngagena ihinda ria kuhoya na Ngai tu ni akamekira. Baruthi ni ndadedicatire twana twiri tu twins mutumia aragite mwana fosoro. Wow, ndadedicatire Sunday mokite na muthuri wake Ngai aramahe tini ndirekire ni Jesu marage tu twins identical twins tugaro ucio ti Ngai. Andu ni metikie Ngai ni akaga na ari muoyo. Mwathani akurathime muno koguo goka Friday kuma tha ithatu Holy Spirit kesha pastor Gitahi ni akwarika tondi na ndagika igiri CFF Donholm iko thutha wa Greenspan Estate hakuhi na B Center roundabout
oya ngari cia Kayole Muthurwa OTC Kamukunji mabathi maria ma forward travelers umira B Center roundabout ni ukuona Shell we hau Shell rora mwena wa rugongo ni ukuona kibao gia CFF ningi reke ndi mahe namba ya Francis mundu akorwo ni akora njira oya namba ino ya Francis no ngenda ibuku ria Meeting Jesus Christ in the Air na teachings ici rutanite baruthi nginya mehia kenda marurime na niwe wa gweta uguo ni rutanite nginya horo wa secret sins mweri na maundu maya mundu angenda kurumira teachings na ngire kuigwa kiroho for Francis Greenhart 0728 432 784 Pastor Gitahi ni uyu namba yake ni 0720 924 750 0724 920 ndegwire na ihenya totha ni 924 750 Donhum CFF page ni Facebook witu Fafa honokia ngoro ino mundu wothe urenda kuhonoka ni uge mwathani Jesu kuma muthi ndatwitu ria kuhonoka na gukurumirira na ndiratiga na mehia andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo ni ndahonoka na ndetikia amen Ngai akurathime nawe murwaru hone na uthi kanitha iri ukurutwo kiugo kia Ngai Ngai amurathime ndiri na maundu mangi ngiuga uria ingiuga ririkanai kigunyo mutikagio ni gitono kigunyo kimugie aya tukurikiria hau ni thaa igiri cia hwaini.